Thukuru-inĩ wa Milimani Junior Secondary Nairobi, arutani, famĩlĩ na atongoria a kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET mekinyĩtie thukuru-inĩ ũyũ gũcakaya arutani erĩ arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara. We are here to condole with the Milimani school for having lost two of their teachers who are already confirmed. We are also on behalf of all the teachers of Kenya saying pole for the loss of individuals from our fraternity of teaching profession. Na thengia wa thirikari kuga nĩ kũrũgamĩrĩra mĩhang'o yothe ya marĩhi thibitarĩ kũhĩtũkĩra mũbango wa SHA kũhithũkĩte nĩ ũndũ ũtakoretwo ũgĩkinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. There was delays in undertaking treatment of a teacher who was taken to Kenyatta Hospital, and the surgery took nearly 48 hours to be undertaken. That is very unfortunate. That parents had to raise 80,000 shillings for that operation to be done in a public facility. That is very unfortunate, and therefore we don't expect that one to happen in a public facility. Rĩu arutani na arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ nĩ mambĩtie mĩtaratara ya kũhurũkia aruna ao. Ribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo James Gatimo.